Ceceni ya Inooro TV nĩyo ĩtambũrĩtwo makĩria nĩ eroreri guothe bũrũri-inĩ itari-inĩ rĩa ceceni iria cimemerekagia na thiomi cia kĩndũire. Ceceni ĩno ngũthi ĩgĩthamaka gĩcunjĩ-inĩ kĩa 7% kĩa mũingĩ wothe wa bũrũri. Ceceni ĩno ya Inooro TV ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa kambuni ya Royal Media Services ĩrĩ itari-inĩ rĩa ceceni 5 ngũthi bũrũri-inĩ, ĩkĩhota nginya imwe cimemerekagia na thiomi cia Gĩthwaĩri na Gĩthũngũ na kũnyitĩrĩra namba 4. Hii ni Nipashe. Ceceni ya Citizen TV ĩrĩa onayo ĩrĩ rungu rwa Royal Media Services nĩyo ĩtambũrĩtwo ta ceceni ngũthi makĩria bũrũri-inĩ, ĩkĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa 56 kĩa eroreri guothe bũrũri-inĩ. Nĩ kũringana na riboti ya ũthuthuria ĩrĩa ĩrekereirio mũthĩ wa gũkinyanĩria wĩyathi wa wandĩki wa mohoro, ũkũngũĩri wa mũthĩ ũyũ ũgĩtwarithio na mbere kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ, na kũrĩa andĩki a mohoro mathingatĩtwo gũthiĩ na mbere na kũheana ũhoro kiumbũro matarĩ na guoya thengia wa mĩikaikanio ĩrĩa yũkaga na kĩmera gĩa kambĩni na ithurano nene. Conversation about peace cannot be separated from the conversation about journalism. Where journalism is weakened, truth becomes fragile, and where truth is fragile, peace becomes impossible. Must be alive to the reality of the moment. Deepfakes, misinformation, disinformation are with us. Use that influence wisely. Use it responsibly. Use it to inform, to clarify, to unite where you can. The role of the police is not to obstruct the media, but to support and protect their lawful work. This means respecting the rights of journalists to report freely. It means enabling them to carry out their work without intimidation. Nakuo kaunti-inĩ ya Kisii, andĩki a mohoro nĩ mokĩrĩire mũtugo wa nyanake cia ngũĩ gũthoga mĩcemanio ya ũteti na ya mũingĩ, makiuga ona andĩki a mohoro nĩ makoretwo makĩagagio, magatharĩkĩrwo na gũthũkangĩrio indo ciao cia wĩra nĩ nyanake icio. Most of the victims sisi ndio tunaumia, yetu tunawafanyia kazi nzuri. Tulikuwa tunaomba maybe wanasiasa as we approach elections, maybe mwaka ujao, na sisi tusiwe victims sana sana. Of late tumekuwa target ya goons. Wanasiasa wanataka tufuate njia yao na sisi tunasimama imara. Pena kuna baadhi yao ambao wameweza kutumia, wacha niwaite goons, kwa kuvamia hadi wanahabari. Ningependa sana wawe wakizingatia unini usalama wetu sisi kama wanahabari, hasa wasichana, ili tuweze kufanya kazi yetu. Tarĩki 4 mweri wa 5 oro mwaka nĩguo mũthĩ wa wĩyathi wa wandĩki wa mohoro, na mũthĩ ũyũ ũkinyanagĩrio muoroto arĩ gũkũmithia ciĩko cia kwagagio na gũtharĩkĩrio kwa akinyia ũhoro. Ngĩribotera Inooro TV, Ngĩtu Wangari Maria wa Mũigana.